Ituura ria Ting'ang'a nĩ rimwe rĩa matuura maria makuhĩrĩirie tauni nene ya Kiambu, na gukorwo aikari nĩ marĩ mĩgũnda mĩnene, aingi ao nĩ arimi, no nĩ macokete makendia mĩgũnda ĩyo ĩrĩ buroti iria ciakĩtwo nyũmba cia gũkomborithia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wonjoria mwena ũcio ũthereme. Ituura riri nĩ ritambũrĩtwo na gukorwo na cienderio nyingĩ cia njohi, na mbere ya mbara ya wendia na unyui wa njohi cia ibango kunyitithio thing'a, nĩ rĩoĩkaine makiria ta ituura riri andu mendete ikeno muno. Na Ting'ang'a tene yari na ngumo njũru muno tene hindi kwetagwo kwari andu metagwo 42 brothers, no nĩ gwacokire gũkĩagĩra guti ituura rĩngĩ rĩ thayũ gũkĩra rĩrĩ. No hihi waneyũria kũrĩa rĩtwa Ting'ang'a rĩaumire? Maugire he andũ erĩ makararanagia muno, gwĩtuĩka Ng'ang'a nĩ agĩkirie atĩ mũgũnda tondũ makĩrĩ hamwe, agĩtema mũtĩ agĩtiga ũgĩtoga mũgũnda. Ningĩ nĩ kwĩrĩkanaga atĩ ituura rĩrĩ nĩ kuorĩire njogu, ũndũ ũrĩa ningĩ ũtumũrĩte ngarari cia nĩ njogu ĩrĩkũ yorire. Tũiguanga kwĩragwo nĩ Ng'ang'a ti Ng'ang'a, nĩ andũ makaranagia rĩkiuma hau. Rĩu gwagĩkinya atĩ mũciari ũrĩa okirie maya no ma Ng'ang'a, rĩu kĩmwana mwĩna Ng'ang'a nũ wĩki kamwe gakĩũria akiuga ĩhĩ ti Ng'ang'a, na ũrĩa ũngĩ akiuga ĩhĩ nĩ Ng'ang'a, nĩ Ng'ang'a ti Ng'ang'a. Rĩu atĩ mũtumia ahĩtũkagĩra hau ũguo kĩona ituura rĩrĩ narĩo rĩ no rĩgĩe rĩtwa. Angĩ nao maugaga nĩ ũndũ wa ikeno iria ikoragwo gũkũ, wanaingĩra na mbeca kana ciringi ngiri ĩmwe ĩrĩa metaga njogu ndũngĩinũka nayo. Kwĩ ng'ano nyingĩ mũno cia nari cia ikaro gĩkĩ gĩa Ting'ang'a, tondũ nĩ koragwo nĩ kworĩire njogu. Njogu nĩ ma nĩ yoimire mũtitũ na yũketeng'erete he karia kenaha kĩanda gwa kĩrũkũ wa Gathige, na niho njogu yathire, njogu rĩrĩ yathiĩ gĩtoberera ĩkĩũrĩra na kũu. Ituura rĩrĩ rĩthiĩte na mbere gũkũra, kũrĩa waki wa barabara cia kĩrĩu ũthiĩte na mbere, ũgitĩri kũgacĩrithio na manyũmba ma kĩrĩu kuongerereka. Maratũra namo nĩ marathirathirire mararĩ ma bara ĩno ĩno nĩyo ĩrarĩ njũru biũ. Ting'ang'a rĩu nĩ ĩrakĩagĩrire, ona ngorwo ndĩrakĩiguire nĩ ndĩku, no bado ũguo yakĩtwo thaa ici hatirĩ wĩra. Ona gũkũ mĩgũnda nĩ ĩgũrĩtwo mũno, arĩa mendetie mĩgũnda ĩgũrĩtwo nĩ ageni, na gwakwa nyũmba nyingĩ ũrona ciakĩtwo cia ngoroba, tondũ ikeno gũkũ nĩ nyingĩ, gũkũ nĩkuo njogu yũragĩra na ĩkora biũ Mr. Gĩkunga. Nĩ ituura rĩna mwĩhoko wa gũcenjia, na ũtheremu warĩo ũkĩonekana ũrĩa ageni kuma nja ya Kiambu magũrĩte mĩgũnda na gwaka na angĩ kũhũra biacara ituura-inĩ rĩrĩ. Ngarari cia nĩ Ng'ang'a kana ti Ng'ang'a igĩtũma ituura rĩrĩ rĩheo rĩtwa, na kwĩrĩkanaga njogu nĩ yorĩire gũkũ, na nĩma kũringana na ikeno iria ikoragwo gũkũ hwaĩ-inĩ nĩ atĩ ũngĩũka na njogu nĩyo ngiri ndũngĩcoka nayo tondũ ũrĩ Ting'ang'a. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ituura-inĩ rĩa Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Gĩkunga wa Kariũki.